Yes, gathasha mwanya muno mwiroreri wito wako kwa Mumbiza TV gakunyita ogeni muno na gacokia gatho niwe thiaga na mbere na gutirorera we ukoragwo subscribe te nitugaga ni gathasha mwanya nguririkanagia ati turakora o muthenya koguo hindira wona video citu mekaga sure ni subscribe na oho ni uragitutigira comment yaku hau comment section ini na otogora kiona background yakwa mwiroreri wito haha ndugamite ni Arena Hall Bruce Springs no haha tiho ugushukira haria opposite Garden City washuka Bruce Springs ona wakinya hau orie soja kana mundu o wothe ngikora hau orie Arena Hall ukureho ginya haha ni tondu iri thutha wa Bruce Springs Hotel na muthenya wa umuthi mwiroreri witu ni mathaa ma hwaini niro kuri na mehandiriria ma igongona riria rikire kuhanika muthenya wa rucio ria muini munene uria oikaine ta Triza Mamake Muraya na ni urakiona mwiroreri witu haria mbere haria event kana event igaikorwo ringi take place ririkana haria niho muini ringi agagikara na ringi atungatiri na andu abata ringi aria magaikorwo makimurehete na nikio urakiona mehaririria ni marathie na mbere no tutikiuritie ringi na mbere maragikorwo maki estimate iria ringi magitete andu no igongona ni open for everybody warora mwena uyu mwiroreri witu ni urakiona naho hakiri ona ite naho haria hakiri na muiritu ungi uragithie na mbere na gukihaririria ni undu wa maundu ma balloon na guikorwo agikigemia kuria background na mwena uyu ungi ndikana kamera lady witu ni agwikora gituonia ni urakiona guku already ni kurikite ite already ni bange wega na ni urakiona ndikana ni agwoka cameraman witu okoke ugo na study okay atuonie ite ici ni urakiona ite ni cibangitwo wega na cikire different o wega uria gutakire kurakirikirira tondu haha ni space ige iria ikire gwikorwo igikigwo ite ige na ni kuonania ona no kwage ringi gwikorwo gwikigana no ngakwirira tungigikinya ni tugukorwo tugikiaraniria na mundu gwitwo Esi Wawiri ni turatanya gukorwo tugikiaraniria nake ni tondu niwe ugitutumite kundu guku tukorwo tugikiaraniria nake atwire hihi maragitanyaga andu maigana atia na kungikinya andu matikaiganira guku hihi magibangite atia kuona igongona riri niria mundu munene na mundu ukirie gu support ni andu muno na andu aria matanyitwo gwikinya guku mwiroreri witu ni atangathia nene na aini anene na umwe wao akiri mundu gwitwo Muthoni wa Kirumba ni tugukorwo tuonete kuria mwena wa Facebook akirira mundu gwitwo Triza ati ni gukorwo agikirugama nake ginya muthia na oho ni turikire na investors guko bururi-ini witu na umwe wao akiri mundu gwitwo Dama Mobile Spares ni tukio ni investor munene muno guko bururi-ini onake ni gukoretwo eraniire ati ni agakorwo agi support mundu gwitwo Triza Mamake Muraya na oho mundu gwitwo Karangũ wa Muraya no aragitanywo gwa agikinya igongona-ini riri na dio hihi we niki ugetereire muno na igongona ria mundu gwitwo Triza Mamake Muraya na ndumiriri yaku hihi ungikimwira atia kuona ithuothe ni rugano rwa mundu gwitwo Triza na riu ni arathi na mbere wega na riu bururi mugima kana a Kenya aingi magetereire gwikorwo magikimu support muthenya wa rucio ngakwira ndagika nini tu tukorwo tugetha mundu gwitwo Esi Wawiri na tukorwo tugikiaraniria nake ndugacenjie mitambo. Thank you. Yes, mwiroreri witu ni gukoretwo ndakwira ati ni turethana na mundu gwitwo Esi Wawiri na ari haha ta uri ukoretwo arugamite na mundu gwitwo Triza nginyagia thaa ici arabanga event kana event irahanika muthenya wa rucio. Esi kuhana atia kwa muno uhoro matuku mwega muno ndie na uru wow ni ndakena ni gukuona na ni thengi ni kunyonera mathaa maku haha turi Esi ni Arena Hall ndenda wambe tuhutirie niki kikahanika muthenya wa rucio muthenya wa rucio mwirori wa Mumbiza TV ndenda ku invite igongona inene muno ria Triza wa Muraya na muthenya wa rucio ni tura expect andu ingi muno
turona horo itu no irathi na mbere na gubangwo igikagwo kindu gitagwo decoration na kwina ndungi muno maroria tukaiganira are na horo tukaiganira we ugoka woe gite giaku tene tota kuri uguo ngirora ri kwina ite ci kuria thutha kwina andu mangioka maikare kuu thutha kwina ite ingi cie guku na in case andu mangigihura muno ri ndirona guku no tutigitie space na no tukimaigire tuti haha wow esi igongona riri muribangite na ihinda rigana atia uguo igongona turabangire na kahinda ga kindu mweri na nuthu to Tiriza tuikarite nake kindu mieri iri na yari request ya andu aingi muno Tiriza to ni arainire ni araunchi rwimbo rwake ruragwo korwo Ngai nduokire na ni ndu wa ukenda mafansi maitu na mafansi ma mundu gwitwo Tiriza ri tukiona ari wega tukimubangire igongona na no turathi na mbere na gubanga igongona ria Tiriza na ni ria muthenya wa rucio ndumeyumirie na wendo munene muno muke tunyitire kairitu gaka ona tuke tu celebrate. Sometimes it's not all about money ta guka gu celebrate na mundu kwi ndimwe mundu endaga andu na andu ingi ithuta andu aria ringi tukiri na magweta kana andu amakiuikaine ni wikoraga andu magukiire muno hindi we wakuire na ndukamenya kana ni mokire njugo gikonenda gu celebrate ndu wa mundu na mundu ukarire mwoto ni akamenya ni wokire no andu ni mendete muno guthi gu celebrate mundu hindi ria akuire no ni wega tu celebrate mundu na riri muoyo wow kuma na maundu maingi muno muthenya wa muthi kuria online no twende kumenya situation ya Tiriza thaici ihana atia mwambe mumenye maundu maria mothe mungikora andu makiaria Tiriza ti strong ta eci ngoro yake no affectwo na ihenya tondu we ndamenyerete maundu ma online wethire uria gwithire no riu ni mwana tugukiuraga tukumuraga tunapenda Tiriza na sawa thaici ni tumwariirie sawa ni arathi na mbere na preparations yake na no nginya ingiamugeria haha onake one wira uria arathi na mbere na nie ndikurekia Tiriza nginya igongona riake rithire wow ni ndirona kuria online andu aingi muno ni makorwo makiuga ati anga ndigoka anga ni ngathie esi hari mundu specific ati witite igongona-ini riri na haina mundu specific ati utetite igongona-ini riri mwena hamwe na mundu gwitwo Tiriza ni igongona riti riakwa ni ria Tiriza na Tiriza andu mabati kumenya Tiriza ti wa bara tau ni kone ni esi no nduike chuzi muno ngauga ngani ndakana kinye guku no andu ni mabati kumenya atiriri mahinda maria turatura ri ni mahinda tutabati gukorwo ati tukirana ati ngani agoka na ngani ndakanoke wa mbere ithu tu arikite andu othe mafansi ma Tiriza na arata a Tiriza no ndu maundu maria mimirire ni ndigemaria ndi na position ya kumaria na ndi undu ingihe credit no ndu ingiuga ni atiriri we wendete Tiriza ni ndio ndungitira we fan wa Tiriza ni ndio ni ugakena muno uka celebrate na Tiriza rekei andu anga igite ni magoka tareke ngwire ithu turatanyite andu ingi muno wana uko tuharirie ithiro na uko kwena ite reserved no ni turaigire ite icio ringi mundu tukamugira mundu fulani na ona mundu no akorwo ndanatira ni kwenda no kure kana na mundu aguka acemanie na kaundu na agiguka so andu aria Ngai invite te igongona riri nio magoka uguo ni no guo ingiuga na andu aria mangienda tu guka igongona ria Tiriza na no igwa no wende guka me karibu muno despite ya maundu maria magiko makeria online ri we wendete Tiriza ni ndio ndungi aguka ati ni ndu wa maundu maria magiko mariti to ko mundu ona ungikenda kwaria muno ri ni mundu ta eci no ngachuzi gukira ndirakira to ndi na maundu ingiuga ndirakira ringi tondu ngoro yakwa ndiraigua haha ni hatiririku no hindi mwe ndathomete kiugo kia Ngai handu kiugire icoke ihoreri ni rihoragiria mbarathi koguo ni ngachuzi gukira ni igongona ria Tiriza ririke tondu bata wakwa ni gu support Tiriza kuma ria ndamuire nginya hindi ria tukoretwo tugikarania nake nginya igongona riake riathira ringithira kuma hindi iyo ri ndingiuga ati ndigu support Tiriza ati tondu ni aririe online kana ni guthire atia nguthie na mbere na kumusupport tondu ucio ni ndamu promise kume muiritu koguo ndirende kuyeheria maundu ma Tiriza ndirende kuona Tiriza akirugamia na maguru make uguo noguo ni ndu ringenda kuga thengiu ni gutheria hau muthenya wa rucio kwina hihi ageni a gitio mwera expect kana murakoretwo muki invite na oho tuongerere nginya ringi andu a thirikari igongona ria Tiriza uguo rona rigibangwo ni protocol na nitu invite andu ingi muno ona kwe tuta invite make invite na me karibu muno tondu wa mbere atiriri igongona hindi yo gwitana ri witanaga igongona tautu guku blue niguo mwana ore street children mahitukaga mwana cio gioka haha ni kumura tumuingate reke itukorwo tutari andu akwenda gukoragwo bara-ini hindi ciothe reke rimwe tuthie tukoragwo turi andu positive na maundu maria tureka
ningi tu invite andu ingi muno kwina andu a thirikari magoka kwina atongoria magakorwo kundu guku kwina ini magakorwo kundu guku kwina metago investors ni magakorwo kundu guku na kwina andu aruti a biacara magakorwo kundu guku koguo mundu wothe aigue karibu mirango no tuhingurite o wi open ni undu wa mundu uri ngenda guka support Triza no iko wi murata wa Triza na ni umwendete ri uko mu support igongona-ini riake wow hihi ita igongona ringi mutanyite gukorwo ringi mugikenja thaa cigana na ringi gukirikiriria turatanya matanya maitu turatanya Triza akorwo igongona riake rikiambia kuma thaa 8 no tiguo mundu abati gukinya tondu ni Triza abati gukinya thaa 8 mundu wa kawaida no akinye guku magikaingiha muno ri kwina bandi igikorwo haikima entertain wakairo igongona ria bia officially wow tuhe direction ringi mundu kaumana guku ringi town kana mundu ringi kaumana kuria Thika mundu othe waka ukiumana Nairobi ukau Blue Springs ni uikaine muno muno we waka ukiumana Thika we waka ukiumana Nairobi ira ngari yo waka ugiuka nayo ikuigia Blue Springs Hotel ikoragwo ha Roosters na wi karibu muno andu othe mafansi ma S mafansi ma Triza mafansi ma muthoni wa mafansi maitu mothe na mafansi ma Mumbi na acio angi othe we wi hari ori na ni wi Triza ndugerigithie ti witwo mugeni we ukatwike ate tu celebrate rwimbo rwa Triza na tumukenere turie keki tuinuke to tutiri ndungi tugakorwo tugika guku wow haria online ri mundu gwitwo Triza mamake muraya ni arakoretwo auga ndegukira na aratwira boss wake ni arenda gukamuingiria na ndege undu ucio ni mwikire mukonde undu ucio ri oho tondu riu ri ndege no nginya gagibiririka igwa ubiririka iko atia boss wake wa kuregwa Space Scanners ni igene kumurihira ndege ni kumurehe na ndege na nigetha akimutithie na gikeno kia mundu wothe wendete Triza no kuona gitiika aririkana Triza no wendete Triza ri ukatukene andu ni matige maundu tuke tukenerere igongona riri twi hamwe ndiacoka na thutha ri andu no mundu no ikare kuria ikaraga niguo na mugibanga igongona riri esi tukirikiriria ni njuri wina maundu maingi tukirikiriria esi ringi hena mundu ringi urakorwo ringi akimu support throughout gubanga magongona na oho ni tunire mundu gwitwo Karangwa Murara kende mugwete tu akiuga na ma investors angi ona aria makorwo mamuhete wira ona magakinya muthenya wa rucio ndrenda umaririe na utwire kana hena mundu ukoretwo akimu support gubanga igongona riri ni tu support ni andu ingi muno ona ko ndikumagweta na maritwa tu support ni andu ingi muno na ma investor maingi no matu supportete na me karibu mundu wothe tutingihinga mirango ino tuge ati ngania we anga we ndukana turehere ngania na we ndukana turehere ngania investors ile matu supportete wa mbere ri ni kuri SNE wa online na ni kuri SNE wa real life no ko esi wa real life ni murata waku no esi wa online ni thu yaku you know so andu othe mangikorwo matu supportete to ni ingi muno Ngai amarathime muno ngumacokeria ngatho ha tondu ingi ni marahuragira thimu to ni ndabanga igongona riri Triza na nikio ndi guku muthenya uyu wa Saturday niga tuko tugibanga igongona riri ari othe mu supportete Triza investor othe urenda guka gu support mwi karibu muno kujeni tushereke isiku ni muthenya wa gike no tutika umiki ati muthenya ukorwo ati ningi muthenya wa Ngui anga na mbitika na andu reke itukenerere Ngai wa murathime ngwicire tukurekeria hau mwiroreri witu tondu SC akiri very busy na ni urakirugamirira maundu mothe na uria ngukoretwo ndakwira SC ni agikorwo agitheria maundu macio mothe SC mutanyite atia ringi igongona rikirikirira what is the best thing ya mwisho uria tutanyite ni Triza kainuke mukenu guti ndungi tutanyite Triza igongona riake rikarikia wega na kainuke mukenu riu no ritanya ritu wow mundu gwitwo Triza ri ni mundu urendwo muno guku online na ugakora ringi mundu rari murata wake wa hakuhi ni aringiriria ringi urata ucio na event ino ni ngwendaga utherie uge uhoro wa igongona ria Triza mundu wothe ni arikitwo ugeni ti uhoro wa go take sides na igongona ria Triza ithu tutire na side okay ni reke njuge atiriri ni ngwenda andu othe mundu urenda guka gu support Triza ri ndi no ndugi nguongerera kana nguruta igongona ni rucio na andu othe moke me karibu muno niguo ni sawa ici thank you muno mwiroreri witu tukurikiria hau no ni ngwendaga twethane na mundu umwe ringi ura wakorwo arugamirire mwena wa security etagwo Paulo na agitikira twaranirie nake ndagika igiri tu akorwo agitwira security ihana atia muthenya wa rucio Paulo hi hello thank you muno guku ni kwa Mumbis TV abo mageithie
Mwirori ndakugeithia njitagwo Paul kana Paul wa security niguo andu aingi manjũĩ na ndikire guku. Wow. Paul, kambuni yaku ya security tambo tuhutirie hanini indiraga na ki muno? Thank you. Nĩ kambuni ya security tagwo Big Mac Security Services. Tũndiraga na ũhoro wa security in all VIP security. Magongona mothe. Handũ hothe harabatara kwendio guoya nĩ tũkoragwo ho mũno. Handũ hothe harabatara security serious twĩ hau. Magongona mothe rĩngĩ mohiki harambĩ tarĩ tumĩte ũhiki Karen nĩkuo tuma na timu yakwa no tũgĩũka ũguo nĩgetha tũbange nĩ ũndũ wa rũciũ tũrona rĩu thabarĩ njega ĩkĩambagĩrĩria na ikinya rĩmwe rĩu tũgĩũka nĩgetha tũbange gũkũ nĩgetha ũcio wakĩagĩra tũgakorwo kuo rũciũ. Rĩngĩ gũgĩkorwo rĩngĩ wanakorwo wĩ wĩra-inĩ ũyũ, how does it feel gũkorwo rĩngĩ ũkĩruta wĩra na mũndũ gwĩtwo Triza, kuona nĩ mũini mũnene thaa ici na andũ anene nĩ matanyĩtwo igongona-inĩ rĩrĩ? Thank you very much. Igongona rĩtirĩ rĩa mbere nĩtũgĩa tũkĩruta wĩra magongona-inĩ maingĩ mũno so nĩ twĩkĩra igongona rĩrĩ rĩrabatarania. Igongona nĩ rĩa launching rĩ nĩtũgĩtwo launching nyingĩ so nĩ twĩ launching iria ikoragwo cigĩbatarania. Yes. Hihi mũthenya wa rũciũ security hana atĩa, kuona nĩ tũragĩtanya nginya atangathi anene andũ a thirikari, no ũtũthererie hau? Thank you very much. Nĩ tũhetwo borithi tũgakorwo twĩ nacio gũkũ igongona-inĩ ũndũ wa parking ya ngari na andũ kwa mũndũ woka na ngari yake ndĩkahutio. Then gũkũ thĩinĩ nĩ tũgakorwo na men in black magakorwo gũkũ thĩinĩ na nĩ tũgakorwo na anake angĩ mena reflectors gũkũ nja nĩ ũndũ wa kuonereria harĩa ũgũpark. So woka waiga ngari yaku nja ndũgatinde ũgĩthĩnĩka, waingĩra igongona-inĩ security ĩrĩ o sawa. No ũrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ security yambagia nawe we mwenyewe. Ndũngĩkĩiga kĩndũ gĩaku hau thĩ atĩ ũgĩkĩigĩte hau wage kũiga wega uge atĩ kwĩna security. So security yambagia nawe rĩu wagĩkorwo nĩ wagĩtũkora twĩ on the field. Haha nja Paul rĩ nĩ kũratanywo no gũkorwo na andũ aingĩ tondũ kuona gũkũ rĩngĩ no kwage gũkĩiganĩra andũ, koguo security nginya ya nja ya andũ gũikara ĩrĩ sawa? Maũndũ mothe nĩ marore tũu haha nĩ ũndũ wa overfull nĩ tũrekĩra tent ya 100 seater na nĩ tũgakorwo bado na security me kũrĩa nja nginya kũrĩa bara-inĩ. So ũkĩingĩra ngari tũgũka na thutha arena ũgakorwo ũkĩambĩrĩrio hau mũkawa-inĩ ũkarehwo na gũkũ nĩ andũ a security. Security ĩgakorwo well maintained. Sawa kabisa. Tũhe namba ya thimũ na rĩngĩ page yanyu ĩrĩa mũndũ rĩngĩ angĩenda gũgũkinyĩra ena igongona. Thank you. Namba yakwa ya thimũ niĩ mwenyewe rĩu ndĩ Paul nĩ 0721 63 87 32 0721 63 87 32. Ĩyo ngĩhũra nĩ niĩ mwenyewe nguoya. Othe irio ngĩhũra nĩ nguoya nĩ ũndũ wa wĩra. Page yanyu ya kũrĩa Facebook kana mũndũ akũrũmagĩrĩra na page yaku? Ũkũingĩra Paul Maina nĩ ũgũtũkora maũndũ mothe marĩa twĩkaga kũu. Wow, thengiũ mũno Paul nĩ kũranĩria na ithuĩ. Na tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ nĩ twakorwo tũgĩkĩaranĩria na AC na twaranĩria na Paul. Ũcio nĩ ũrĩa wagĩkorwo arũgamĩrĩire mwena wa security na maũndũ mothe nĩ marore. Ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ kũwicĩra mũndũ gwĩtwo Triza Mamake Mũraya, tũmũwicĩre wega na Ngai agakorwo nake mũthenya wa rũciũ, maũndũ marĩa mothe abangĩte kana kĩrĩa gĩothe erirĩirie agĩkorwo agĩkĩgwatĩra mũthenya wa rũciũ, na ngakwĩrĩra atĩ nĩ tũgakorwo gũkũ tũgĩkava igongona rĩothe kuma akĩingĩra nginya rĩkorwo rĩkĩrĩkĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira kuma kwa Mumbis TV, ngauga nĩ ngatho cia mwanya. Preparations ongoing. Siwezi.